na mbere na muthenya wanjiriirie atia ni ndirakuona mwena ucio koni uratuigua thegio muno mwirori wa Inoro TV na no turagithie na mbere tukikumenyithagia uria maundu makihana guku mwena wa Olkarau muthenya wa umuthi tondu niguo muthenya munene muno makiria kuria aikari a Olkarau megukorwo makiona mujumbe wao mweru na turathie na mbere na kwamba hema guku mwena wa Olkarau nigetha tutigirire ati maundu mothe ni makinyanira na tuguthie na mbere tugikumenyithagia uria maundu makihana kuma thaa icio guo nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ona gwagĩkĩra nginya mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ makĩhana. Thaa ici ndĩ thĩinĩ wa cukuru wa Olkarau Secondary na kũrĩa gũgũkorwo gũgĩtarĩrwo kura ciothe iria cikuma thĩinĩ wa ituo citiganĩte na ndirĩ woika ndĩna mũthuri ti mũhĩa njĩra-inĩ ũyũ nĩwe returning officer thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Karibu sana mũhĩa njĩra, ndiũĩ kana niĩ batiĩ gũkũnyita ũgeni kana batiĩ kũnyita ũgeni. Reke njuge thengio mũno nĩ gũkinya gũkũ gwitũ gwĩtwo Olkarau Secondary School na wĩ mũgwate ũgeni. Karibu sana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩkĩo tũreta Tarring Center for the entire Olkarau constituency. Yes. Na ndona kwĩna thuraku nyingĩ mũno makĩria. Reke njuge kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ ũtana mũingĩ mũno wa indo cirĩagwo. Rĩu koguo nĩ bũrũri wĩ umithio mũingĩ mũno kuma indo cia kũrĩa. Na nĩkĩo nginya thuraku cigũkĩte cigethe kĩndũ gĩa kũrĩa onacio. To ndona warũgama handũ nyeki-inĩ no wathira. Na ndĩrona thutha thĩinĩ wa Tarring Center mĩrango nĩ mĩhinge. Ta twĩre nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩhanĩka kũndũ gũkũ muthenya wa ũmũthĩ na nĩ shughuli irĩkũ cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere? Kwa mahinda maya o toguo iga wega Tarring Center nĩ tũhingĩte actually tumĩte Tarring Hall. Muthenya wa ira tondũ nĩ mũrakĩrĩo gũkũ tũramĩhingũrĩte nĩgetha tũhe ma presiding officers maitũ na deputies ao materials nĩgetha mahote kumagara. Na nĩ marĩmagarire othe na gũikinya ira thaa ĩmwe thaa igĩrĩ andũ othe nĩ marakinyĩte station ciao. Thaa ici tũhingĩte tondũ nĩ tũrabanga rĩu muthenya wa ira ĩrarĩ thito no rĩu kuma mahinda maya rĩu nĩyo Tarring Hall no nginya ĩbangwo ũrĩa ma presiding officers magĩũka ũrĩa tũkũmamũkĩra nĩgetha tũhote gũgĩthoma form 35 ĩrĩa maroka nayo nĩyo the result form na material ingĩ iria tũrakĩmaheire kũringana na mũtaratara ũrĩa twamahete tũkĩmathomithia no nginya matũrehere materials icio na mũtaratara o ũcio. Koguo mahinda maya tũhingĩte nĩgetha tũhote kũbanga tũkorwo na desk ĩtagwo receiving desk ĩrĩa ĩgũkorwo nĩyo gĩtuo kĩa mbere makinya na ĩkoragwo nĩho tũbangaga tũmenye nũ wakinya tũtigatige tweterere andũ na kumbe nĩ magĩkinyĩte. Koguo ĩyo nĩyo the first point of reporting. Tũcoke hau tũkũbanga metha ya returning officer na deputy wake na tũrani twa ICT arĩa megũkorwo magĩ key in result aciroka. Ori no tũkũmũbangira metha yanyu ya media ya observers na mũno makĩria ya chief agents. Na chief agent kawaida aikaraga hakuhĩ na returning officer nĩgetha ngĩreherwo result nake chief agent agĩconfirm. Na mũhĩa ta twĩre thaa ici ũguo nĩ njũĩ ithurano nĩ ciambĩtie, maũndũ mahana atĩa, riboti iria ciragũkinyĩra cihana atĩa kwa ndagĩka ĩno? Mahinda tũrĩ na ndĩna communication center yakwa na nĩyo ĩranyita riboti ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa polling stations. Na rĩrĩa rũcinĩ twĩna cigana? Ndĩna igana rĩa 44. Na rĩrĩa gũkire rũcinĩ nĩ tuma na center itũ nyuma hingũre ya communication na nĩ mamũkĩrire riboti atĩ ituo ciothe nĩ ikũhingũrĩtwo na mũingĩ wa mbere wa kura wa thinacara thĩinĩ wa ituo ciothe nĩ ahotire kũhũra kura. Na mũtaratara witũ nĩ atĩ presiding officer a make sure atĩ nĩ ara observe mũno ũrĩa karani wa tũmĩtaga clerk 1 ũrĩa ara receive andũ na gũkinya ta thinacara na nuthu ituo ciothe nĩ ikũhotete kũ validate kana gũthurithia andũ 10 a mbere. Koguo mahinda thaa ici tũrĩ ituo ciothe cia Olkarau nĩ irathiĩ na mbere na gũthurithania. Nĩ njũĩ no ũkorwo ũtarĩ na ndeto ciothe ũrĩa andũ meyumĩrĩtie, hihi nĩ wamũkĩrĩte ndeto ũrĩa andũ mareyumĩria kwa ndagĩka ĩno? Riboti ndĩ nayo na nĩ ndatũmĩrwo mbica na ngaciona haha
andu meyumiritie kwa wingi muno na niturona hena uhuthu tugia na makiria ma 60% voter turnout wikinya mathaa ma kuhinga ituo ciothe hwaini na thaa ici uguo kwina moritu o mothe muonete mwita IEBC nige tuge moritu maria maima kuo ni maritu ma kawaida hihi gugoka mundu muno twina aikia akura aitu aya akuru wakora ni mena irori ciao ni undu wa miaka machine ndihota kumoya kwa nahinya tura kwahoteka tugakora presiding officer ni arageria ku make sure ati ni ahota kunyita irore icio no kungikorwo ati irore ciake ni thirite mu ndahota kuonekana ni tukona option 2 iria tumitaga agathie through gwikirwo namba yake ya kibande na namba yake ya kibande yekirwo hau ndito ciake cikapopa na kwina complain o ciothe kuma kuri agents reke njuge agents aria maima na tu issues hapa na pale muno ni no utugwete muno ni aria mekwagite documents iria twametitie to twamerete moke na appointment letter twacoka tugakorwo ni twametitie oath of secrecy na tukametia kibande kiao gia taifa ki national riu ni he umwe ugukite kuga kibande daima nakio no twaki insist kibande no nginya gikirehwo riu agent ucio ni akithirire o hanini ukingira thiini wa kituo no maundu macio mothe tondu all the chief agents mari kenda mena namba yakwa direct line koguo magia na gathina makahurira na ni link na PO ucio withini wa kituo na o imwe kwa imwe tugagi suluhisha uhoro ucio uhoro wigie ugitiri nturonire maabitha aingi muno makiria a ugitiri hwayo muthenya wa ira ugitiri wa aikia akura na aria na agent uhana atia ike tuge ni turacokiria ngatho kitego kia ugitiri the Kenya Police tondu ni matuhete ugitiri wa kuigana na ituo iria tukoragwo nacio nene thiini wa ward citu ciothe ni tu identified kwa muhiano thiini wa ward ya Kaimbaga ni tukona station yetagwo Huruma primary polling station ikoragwo ina aikia akura makiria ma 3,000 thiini wa Karau ward ni tukoragwo na ingi itagwo AC Ol Kalou ikoragwo ina aikia akura makiria ma 4,000 twathi mwena wa Rurie ni tukoragwo na ingi itagwo Rurie Polytechnic ni kuona wingi wa aikia akura riu thiini wa itu icio ciothe cina wingi wa kura twina platoon irathie kuma o kituo ku make sure ati andu aria mena thiini wa mihari mabangite wikia kura gutire mundu ona uriku uguka ku interfere kana kurehe vurugu ko ugitiri wi kwa hali ya juu na matanya maku muhia muthenya wa umuthi ungigathira matanya maku ni mariku na ni undu uriku ungikinyaniria ati weigue wina thayu kungigatuka ni thayu wakwa urambirie muthenya o waira riria ndihotire kuona ati aria othe ndatrainite mari ma presiding officers ni maima ha Tarring Hall na ni makinya ituo thayu ucio ungi gukori naguo macoka na madehere resort tondu resort maradehera thiini wa form 35A na form iyo niyo igutuma hote gutarania kura ciothe cia ituo ciothe ni guo kurathie na mbere kuria Karau ni Gicimu Joseph akiaria nomwe wa aria makorwo ma returning officer mwena ucio na ni megwikorwo ma tugucoka ho mwena ucio ringi kaida tari kunene ngwiciria no ria indo ici ciuthondeketwo na moko mandu no ukihangia hang ndero ni kurikiriria turari he kaundu ugutirihaga kuhota ka kuhotana unauga ni bara ya matumbi na ihiga no riu ndonya kirathi wegega twambe tugie atiriri twetikania ati bara ino muhotani na muhotwo ni Mugikuyu na Ruto wa thirikari kana thirikari tuge Ruto specifically tondu gwiciria thina wi hau tondu andu ni matuira na itua 2022 tuguthura mundu uyu turege witu tondu ni agatuteithia agacoka gatuika arateithia sorry ndaigwa Regina kija gwiciria mitambo ni athondekwo ke tucoke ku marikie tucoke tugithi na mbere mwena uyu
na kuu Yes. macio matiũkome ma IEBC. Ta twerethere muthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtanya maũndũ marĩkũ tondũ ndĩrona ta tũrĩrĩkania nawe ũtukũ. Reke njuge mũtaratara witũ nĩ acio 144 presiding officer arĩa ndĩratũmire mũthenya wa ira moka gũkũ mekora raini thutha wa meko magereire desk twĩtaga clearing desk nigetha to make sure atĩ nĩ mbamba nĩ makinya na to confirm atĩ irio turamahete nĩ moka nacio macokeru maheo namba ya gũthiĩ harĩa metha-inĩ ya returning officer koguo gũthoma result o ĩmwe kwa ĩmwe nginye ya igana rĩa 44 rĩu ndamũkĩra ci ciothe nĩgũgweta kũmenya ũrĩa wahota na wa namba igĩrĩ nginya wa mũthia macio nĩ mathaa nĩ twĩna mwĩhoko atĩ twahota gũkorwo tũrĩkĩtie mbere ya thaa thita na tũgĩkĩra hihi nonga hihi ithaa rĩa thaa mũgwanja no tũtingĩkĩria rũciũ gũgĩkia rũciũ rũcinĩ Olkalau mekomena mũjumbe mwerũ na hihi Mũhĩa ndarora wega ndona nginya ũgitĩri gũkũ nĩ mũgitĩre mũno makĩria hihi kũrĩ ateti ndũmĩrĩri yaku ĩngĩkorwo ĩrĩkũ nĩ njũĩ ndũrĩ mũteti we wĩ abithaa wa IEBC kũrĩ ateti arĩa rĩngĩ mangĩkorwo magĩthoga kana magathiĩ tũmĩcemanio nĩ tũronete kwĩna tũmĩcemanio hana harĩa no tũtiĩkĩrĩte mũkonde. Reke njuge ũhoro wa tũmĩcemanio ũcio ndũkinyĩte thĩinĩ wa obici ya IEBC ya Olkalau no ngwĩhoya wanasiasa othe nĩ tũrarĩkirie kũhũra siasa rĩrĩa twahingire campaign mũthenya wa mweri 13 Jumatatũ ĩyo ĩrĩga kũhĩtũka rĩu mahinda tũrĩ nĩ tũthurithanie na nĩtũkiugaga mũndũ amũkĩre matokeo ũrĩa moima na mũndũ agĩkorwo ndanakĩgana na matokeo nĩ kũrĩ na mechanism iria cikoragwo cikĩrĩ in place nĩgetha mũndũ agĩethe redress na njĩra ĩngĩ. Thengio mũno Mũhĩa na ngũkĩhoka nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra nĩ njũĩ mathaa mangĩ nĩ ũgũkorwo wĩ busy no ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa icigo ciothe. Thengio mũno mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na gĩthurano gĩkĩ. Thengio mũno mũreri wa Inooro TV nĩ wakĩigua tũkiuma na Mũhĩa ũyũ nĩwe returning officer thĩinĩ wa thukuru wa Olkalau Secondary na haha nĩho tũgũkorwo twambĩte hema mahinda marĩa maingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũramenyithia mũreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo mahana mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kwamba hema nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ na ningĩ tũgĩtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra kwa ndagĩka ĩno kĩangũcokie mwaro kũrĩ we Mike Jenga kuma mwena ũrĩa wa